maroho mothe, roho wa parliament, roho wa Kenyatta, roho wa KICC, roho wa Miruthi, niguo wekirwo handu hariku riu noti ino igekirwo muoyo. Unanyita noti ni yagia muoyo, ni yagia na power ya kuhota gwika go transact business niguo tondu ndungi transact business na kindu kitari muoyo ndungihota. Unanyita nikio kwari na kindu getagwo barter trade, nikio urona mundu wothe wina noti ino mundurume mwiri wake no cangamukaga ungihutia tu mbeca ta riu ingikuheka mushara ka 10,000 20,000 mwiri waku ni ukwenja gwika atia kuvibrate ti kindu kingi gikugiragia ni mbeca icio cia thimo bathari ni gukuoha cikuohaga kuu cigakuonia kwina raha cigakuonia kwina raha ya wauma mbeca icio nacio wathi nacio bururi ungiri ni iregagwo tondu itire na roho wa bururi ucio iregagwo tina roho wa guku tina roho wa Kenya. Unanyita riu nikio nake America yambururukite kugitira roho wao ndukeherio market-ini. Unanyita nikio marahura Irani, bara ya Irani ti kindu kingi ni dollar ndikehere market-ini, roho wao ndukehere market-ini tondu roho ucio niguo mahuthagira gwatha thi. Riu bara ino ya Irani ri irari purpose ni undu wa kugitira dollar ndegeke atia tondu nao ni kwagire mabũrũri manyitanite South Africa, bũrũri wa Russia, bũrũri wa China, mabũrũri maingi tuwe mareta BRICS ri ni kweheria dollar wathani-ini marehe yao marehe rubo economy iraria. Unanyita macio ni bara ya maroho. Na nikio tondu ri America maronie ni matorio Irani nikio marokire Kenya marauga ati marenda kwa quarantine yake ya Ebola noti quarantine marenda gukuhiriria kirima nigetha frequencies cia kirima cia Mount Kenya tondu Irani iri irima ciri frequencies nene muno ndungihota kurwa na muirani umutorie no agagutoria tondu irima cia kwao ni iri power ni iri authority. Unanyita na ni iri spiritually cina iguru muno kirima kiria tukina hinya irima ici ciothe ri no kirima gia Kirinyaga nikio urona kuria tukane ku quarantine ugacoka America ni financete andu a human right magathi gwika maandamano magathi kuga gutire nigetha kurathwo mundu na nigetha frequencies ici America makuhaniririe nacio nigetha mathondeke guthugunda bara ya guthi kuhura Irani. Macoke kuria Irani makahura Irani matahie hinya toria twari kirima gwitahia hinya matahie hinya nigetha mathi makahurane kuria. So it's a war of frequencies na a spiritual war. Ugathi kwa mundu mugo ni uguthi kwa mundu mugo maundu macio ni megwikika kana uthi kwa njira ya Ngai ni megwikika no riu maundu ma ugo disadvantage ya maundu mogo advantage ya maundu mogo ni undu cio ni wikikaga na ihenya no disadvantage ri ugo naguo ni ucokaga gukunja gugwitia indo ingi aya no thutha wa gwika maya mothe macio mekika ri makunengera indo ri ni megucoka ugo ucio ni uthiraga na wathira ri ugecoka guthi kugira ungi ri riu ni ukwanja gwitio indo ingi kana guthi ugure mugunda uigo ni wagia cira. Unanyita cira ucio thie miaka 30 kana uthie ugure mugunda utunywo wenderio riera kana uthigure mugunda wa riri wagura mugunda warikia uroke gukua. Karibu sana mwiroreri wa Kimuri gia Thingira thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi. Ndihoke kuria guothe muri mwi bururi witu wa Kenya undu mwe na nja wa bururi wa Kenya muri andu mena thayu na andu maroretwo ni Ngai witu. Riu muthenya wa umuthi ari tabarira ingi njeru tugukorwo tukimurika maundu maria makonie bururi witu tugariure maitho nginya thi uria iregariura ni tugucoka tuhutie micii-ini maundu maria maregariura micii-ini na muno makiria magongona tondu nitwiragwo life is so spiritual no nginya tugiikare tukimenyaga miturire ino itu itari atia na before tuingirite kibindi-ini ni ihoya riakwa na ni ihoya njikagia kuri inyuothe mwirораgira kibindi giki ndukerorere kibindi uta subscribe-ite tuika wa subscribe tuika wa share ukuya ka link kau ke hau YouTube-ini yaku utumire andu eri atatu na wacio mere ma subscribe acio uguo muthi mutambanirie uguo tutuike akwendia kibindi giki mutikae kuona kibindi giki mureika abana tuikai agushare uguo na wona ukorwo wina kiuria comment hau uguo ni tucokagia ciuria cianyu ciothe kibindi-ini kiu kingi giguka. Muthenya wa umuthi ndire wika na ndikoragwo ndi wika tukoragwo na apostle haha ni yogeragia
na niwe ũtũthathaũragĩra maũndũ marĩa mothe, ciũria citũ iria ciothe tũkoragwo twĩ nacio, niwe ũtũteithagĩrĩria gũtũthathaũrĩra maũndũ mau mothe. Na itekũrĩa marĩgu, reke nduĩke wa kũ introduce Apostle. Yes sir. Ũhoro wa hwaĩ-inĩ? Ndĩ mwega biũ. Ũhoro waku? Niĩ ona niĩ ndĩ mwega. Tabarĩra ĩno wauga tũmĩte atĩa? Tabarĩra ĩno rĩ, ngwenda woni waku nĩ ũrĩkũ? Tũkwambĩte kũmĩta Kĩmũrĩ. Ĩndĩ tondũ mũndũ nĩtige gwĩtwo Kĩmũrĩ tondũ rĩrĩ twĩna Kĩmũrĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya thũgũrĩ na magongona. Nĩ ndĩrenda tũthiĩ tũkĩ-identifyaga tũkona tabarĩra tofauti. Tũthiĩ tũkĩ-identifyaga tondũ nĩ kwenda gũteithia andũ. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhũra biacara atĩa? Mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra atĩa? Mũndũ athĩnaga nĩkĩ? Mũndũ atongaga nĩkĩ? Mbeca cigwĩtĩkagĩra nĩkĩ? Cikũregaga nĩkĩ? Tĩri ũgwĩtĩkagĩra nĩkĩ? Ũkũregaga nĩkĩ? Maũndũ macio mothe nĩmo tũrĩkorwo tũgĩ-discuss tabarĩra ĩno. Nĩ tabarĩra ya thũgũrĩ na magongoni kana magongona. Rĩu tondũ tũgetha tũhote kũnyitithania ũgongoni-rĩ na thũgũrĩ na ũruti wa biacara, maruti wa mawĩra, tofauti kana nĩkĩĩ gĩtũmaga kũrĩ andũ matongaga, kũrĩ andũ matirĩ kĩo no nĩ matongaga. Ũgakora ũkarigwo nĩ na nĩkĩĩ gĩtũmaga harĩ mũndũ ũrutaga wĩra, arutaga 24/7 no bado no mũgiĩki. Nĩ ũgeragia, nĩ ũgeretie yako yote, but nothing is happening. Maũndũ macio rĩu nĩmo ndĩrenda tũkorwo tũkĩ-discuss thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Na tabarĩra ĩno tũrĩmĩrehage o hĩndĩ ciothe mũthenya wa Jumatatũ. Nĩguo tũrĩrehaga rĩu Jumatatũ, na sometimes nĩ tũrĩkoragwo tũgĩthiĩ live, rĩmwe tũgagĩkorwo tũ recorded nĩgetha andũ makahota kũũria ciũria na tũkahota kũ-discuss maũndũ maingĩ, nĩgetha tũhote kwenjera kũna nĩgetha tũkona atĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga kwĩ family ndongu kuma hingo ya Bibilia-inĩ gũka ũguo, na kwĩ family matarĩ magĩa kanyamũ, matũrĩte magiĩkĩte, matũrĩte magĩte. Ũguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũrenda tũ-discuss, twenjere nĩgetha tũmenye nĩ ũgongoni ũrĩkũ waragia, nĩ roho ũrĩkũ waragia. Yes. Nĩguo. Rĩu-rĩ, tũkĩingĩra kĩũria-inĩ, niĩ ndĩna kĩũria. Harĩ biacara, tondũ nĩ twakiuga nĩ thũgũrĩ na ũgongoni. Harĩ biacara, na nĩ biacara ona niĩ ndigagwo cithiaga atĩa. Ũgakora mũndũ nĩ aigĩte nduka, no wathiĩ kuoya kĩndũ hau-rĩ, tuge nĩ waiya, ndũngĩkĩra na kĩndũ kĩu hau kana ũkinye nakĩo harĩa mũrango-inĩ. Kwĩ magongona marutagĩrwo biacara kana? Ũgĩkĩte-rĩ, reke ngũcokie Bibilia-inĩ nĩgetha ũcoke tũharũkie kĩũria kĩu hau. Mũndũ ũgwĩtwo, rĩrĩa Ngai endire kũrathima thĩ-rĩ, arathimire Abrahamu. Rĩrĩa Ngai endaga kũ-liberate thĩ-rĩ, atũmĩrire Musa. Rĩrĩa Ngai endire mũndũ wa gũkinyia ciana cia Isiraeli Kanani-rĩ, etire Joshua. Rĩu o kĩndũ, o mũndũ nĩ arĩ purpose yake thĩinĩ wa thĩ ĩno na gĩtũmi gĩaku. Kũrĩ andũ maciarĩtwo marĩ andũ a biacara, kũrĩ andũ maciarĩtwo marĩ andũ a kwandĩkwo. Yaani mũndũ ũcio ũngĩmwandĩka arutaga wĩra mwega mũno, no ũngĩoya mbeca ũmwĩre aige wĩra wake no ndangĩhota kũ-manage ũrĩa manageaga wĩra wa ene. Na alafu ũingĩre kwa biacara-rĩ, kwĩ biacara tofauti. Kũrĩ mũndũ wĩtĩtwo biacara cia irio cia thakame, kũrĩ mũndũ wĩtĩtwo nĩ ũndũ wa indo nyũmũ, kũrĩ mũndũ wĩtĩtwo nĩ ũndũ wa kwendia ng'ũndũ, kũrĩ mũndũ wĩtĩtwo nĩ ũndũ wa matatũ, biacara cia matatũ. Icio ciothe-rĩ nĩ biacara tofauti. We no wone tarĩ ĩmwe, no warika thĩinĩ wa kĩroho ti ĩmwe, nĩ tofauti. Na biacara ciothe-rĩ, gũtirĩ biacara ĩmanĩnjagwo ĩtarĩ na ũgongoni. No nginya ĩrutĩrwo igongona? Gũtirĩ biacara ona ĩmwe ĩkĩkaga thĩ ĩno ĩtarĩ na ũgongoni. Either ũgongoni wa kwa Ngai kana ũgongoni wa kwa ngoma. Gũtirĩ ona kabiacara ge kanini, biacara ĩrĩ nene, nĩ harĩ igongona, harĩ sacrifice ĩtanagio na kĩgongona na biacara ĩyo. Nĩkĩo onaga kwĩ biacara ĩngĩhingũrwo ge kanini ũkona nĩ gatherema, kana ũhingũre biacara ĩ nene wone nĩ kũgwa yagwa. Na o biacara gwĩ kũrĩa ĩhingũragĩrwo. Wanyita? O biacara, ta rĩu we he biacara ũngiuma haha ũthiĩ ũhingũre Naikuru ĩgwe, no ume haha ũthiĩ Mombatha ũhingũre na ĩrũgame. Tondũ ĩndipendaga na kuo naguo
wĩtĩtwo atĩa thĩinĩ wa biacara ĩno. Biacara ĩno ũrathiĩ kũruta rĩ, nĩ wĩtĩtwo ũrute biacara ĩrĩkũ na wĩtĩtwo ũmĩrutĩre kũ. Number 3, kĩrĩa gĩtũmaga biacara nakĩo mbeca iria ũkũhũthĩra ũrutĩte kũ. Tugerie kũgĩa na understanding ya maũndũ macio. Biacara ĩrĩa ũkũhũthĩra rĩ, mbeca iria ũkũhũthĩra kũhingũra biacara rĩ, nacio ciumĩte kũ. Number 4, nakuo kwanyu rĩ, kugaga atĩ ũhoro wa biacara. No nyita? Tondũ ona mũciĩ nĩ ũdeterminaga kana nĩ ũkũrũgama kana ndũkũrũgama. Na mbeca nĩ determinaga kana nĩ ũkũrũgama kana ndũkũrũgama. Itũra rĩrĩa wathiĩ kũhingũra nĩ determinaga kana nĩ ũkũrũgama kana ndũkũrũgama na we mwenyewe. Ona ũngĩkorwo ũthomete ũgĩkathomera ũhoro wa mathabu, biacara ndĩũĩ mathabu na biacara ndĩũĩ gĩthomo gĩaku. Ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ biacara nĩ gĩthomo. Biacara nĩ hakiri, na hakiri ti gĩthomo. Hakiri nĩ kaũndũ karĩa wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai, arabu gagacoka gakatwarithĩrĩrio, gakarũgamio na ũgongoni. Tondũ biacara wathiĩ wahingũra, for example, nĩ ndauma gũkũ ndaigua njiguithĩkĩte nĩ ngũhingũra biacara Mombasa. Rĩu biacara ĩyo rĩ, ndithiaga kũhingũra, nyambaga gũthiĩ mbere, ngathiĩ ngamba ngahũra raundi, ngaikara ta wiki ng'ima kũu ngĩhũra raundi, nĩgetha ũkona biacara cia kũu cirutagwo atĩa, andũ a kũu mahikaga atĩa, maikaraga atĩa, mekaga atĩa. Rĩu hau nĩho ũthiaga ũkahoya Ngai agakuonia ũgongoni ũrĩa waragia kũu. Andũ a Mombasa ma-operate-aga na kĩ? Mostly andũ a Mombasa coastline, kũndũ guothe andũ me coastline, either nĩ Indian Ocean, Pacific, Red Sea, andũ othe makoragwo me coastline ya iria. Most likely nĩ mahũthagĩra nyamũ ciĩtagwo majini. No anyita? Na ũthũkũmi wao, matua gũthũkũma ũthũkũmi wao wothe rĩ, nĩ harĩ kaũndũ mekaga andũ a coastline, nĩ harĩ kaũndũ mekaga, nĩ macina, ta rĩu andũ a Zanzibar, andũ a Pemba, andũ a Mombasa, kana andũ a Malindi, arĩa me thĩinĩ marikĩrĩte thĩinĩ mũno, moyaga mbeca cia denomination ciothe, makoya thumuni, ciringi, ciringi 5, ciringi 10, ciringi 20, ciringi 50, ciringi 100, ciringi 200, ciringi 500, ciringi 1000. Icio nĩcio denomination ciothe cia Kenya. Magaciĩkĩra handũ magacicina. Hau rĩrĩa iria rĩthiĩte rĩ, ino iria nĩ rĩthamaga, rĩu macioyaga magacina. Macina mũhu ũcio rĩ, makawĩikia iria-inĩ, nĩgetha Ngai yao, Ngai ya iria-inĩ, ĩtagwo Queen of the Sea, nĩgetha aigue mũnungo ũcio, mũtararĩko ũcio wa mbeca, nĩgetha akũhe mbeca. Aigua mũtararĩko rĩu mbeca nĩ cigũka. Nao Aithĩramu aingĩ rĩ, nĩ moyaga ũthũkũmi wao, ta rĩu akorwo mwaka mũgima, mwaka wake ũthiraga mweri wa 7 kana wenana, nĩ oyaga ũthũkũmi wake ciringi ta 200,000, 300,000, magathiĩ iria-inĩ gatagatĩ rĩrĩa iria rĩthamĩte, magathiĩ nginya kũrĩa gatagatĩ, makanyita mbeca icio magacita iria-inĩ. Maticinĩte, makanyita mbeca icio magacita iria-inĩ. Macita iria-inĩ rĩ, rĩu nĩgetha Queen ũrĩa wa iria-inĩ oke acioye, nĩgetha multiply mbeca icio. No anyita? Rĩu we gũkũ rĩ, ũyũ ena power athondekire ya thũgũrĩ yake. Na we haha ũkĩte umagarĩte kuma gĩcagi kĩanyu, atĩ woka gũcindana na mũndũ ũyũ. Number 3 rĩ, kũrĩ angĩ nao makĩhingũra biacara to hĩndĩ, na mũndũ mũkristiano na andũ ta Ithĩramu bado, moka itũra rĩa Nairobi marenda kũhingũra biacara, arutaga iratũ ciake, agathiũrũrũka Nairobi ng'ima. Rĩu ũhoro ũcio arutaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua, agathiũrũrũka Nairobi ng'ima atarĩ kĩratũ. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũ-possess, kwĩgwatĩra. Rĩu itũra o rĩothe wauma haha wathiĩ Mombasa, wathiĩ kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya process icio. Ũkamenya ũrĩa ũteire mbeca rĩ, ũrĩa ũcinire mbeca rĩ, ekire ũguo nĩgetha egwatĩre itũra na egwatĩre wĩra ũcio. Nĩ wanyita? Rĩu nawe rĩ, woka mwena wa Ngai rĩ, nawe nĩ ũbatiĩ kwĩgwatĩra na kũmomora na gũkinyũkia makinya, kũmakinyũria. Tũngĩta atĩa? Ikinya rĩ, ũngĩrĩeheria atĩa? Nĩ gũkinyũria, tũrĩte gũkinyũria. Tuge gũkinyũria. Kũbuta, ikinya rĩgũkinyĩtwo. Rĩu nawe kana ũndũ ũgwĩkĩtwo,
nawe wagĩrĩirwo nĩ kũruta iratũ ũthiũrũrũke itũra rĩu nwanyita itũra rĩu rĩothe ũrĩthiũrũke harĩa hothe ũthiĩ ũtarĩ na kĩratũ ũkinyange makinya maku nĩgetha wĩgwatĩre kũndũ kũrĩkũ warĩkia gũkinyanga nĩgetha wĩgwatĩre na wegwatĩra rĩ ũcoke rĩu ũrute sacrifice ũrute igongona nĩgetha wĩiguithanie na tĩri. Igongona rĩrĩ rĩ ũkũruta ũrĩtware kanitha-inĩ ũgũtwara kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũthiaga kana ha mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha wĩiguithanie na tĩri rĩ ũgũkinyũkia makinya nĩwona nĩwamba gũthiĩ magũrũ ũcoke nĩgetha tĩri ũyũ tondũ nĩguo wandĩkĩte ũngĩthoma harĩa twathomire tĩri andĩka mũndũ ũyũ rĩu hau nĩ Jeremia 22:29 andĩka mũndũ ũyũ rĩu wĩ mwandĩke already na wandĩkĩirwo gĩcagi kwanyu atĩ ndũkagĩa kanyamu rĩu ũngiuma haha ũthiĩ Mombatha tĩri wa Mombatha nĩ ũkorrespondaga na tĩri wa kwanyu ũrĩa tĩri wa kwanyu ũgatũma ripoti yaku ukauga mũndũ ũcio nĩ mwandĩke gũkũ ndarĩ kanyamu agĩrĩirwo nĩ kũneo rĩu tĩri ũyũ nĩgetha ũrĩa wa kũrĩa ũgwĩtĩkĩra rĩ wambe ũthiũrũrũke na magũrũ warĩkia gũthiũrũrũka na magũrũ rĩ ũcoke ũthiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kwarĩria tĩri nĩwanyita tĩri ũcio wa Mombatha arĩria tĩri ũcio rĩ awĩre tĩri ũigue mũgambo wa Jehova o Ngai ũrĩa mũraka atĩ ũigue mũgambo ũyũ atĩ andĩka mũndũ ũyũ nĩ ekũgĩa kĩndũ Mombatha andĩke mũndũ ũyũ atĩ rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩkũmwĩtĩkĩra andĩka mũndũ ũyũ atĩ mbeca cia gũkũ nĩ ikũmwĩtĩkĩra tondũ mbeca cituĩkaga cia kũndũ ciakinya kũndũ. Mbeca ya Naivasha nĩ ya Naivasha, mbeca ya Naivasha ti ya Mombatha, nĩ currency ĩmwe no yakinya Mombatha ĩtũmĩkagĩra magongona ma Mombatha rĩu ĩkagarũrwo kũringana na magongona ma Mombatha nĩwanyita yauma gũkũ yathiĩ Amerika ĩgarũrwo ĩgatuĩka magongona ma Amerika nĩguo igua ĩtagwo currency. Currency nĩ kĩndũ nĩ frequency tondũ nĩ iratathi ũkĩrorĩrĩ nĩ 100 nĩ 10,000 nĩ 5,000 no nĩ iratathi ta iratathi rĩrĩa rĩngĩ no tondũ rĩandĩkĩtwo haha 10 rĩ ũgathiĩ kũgũra narĩo nĩ rĩtĩkĩrĩkaga rĩgĩtuĩke rĩgũre kĩndũ naigua nĩ rĩgũraga ng'ombe muoyo iratathi rĩkagũra mũciĩ rĩkagũra kĩrĩa tondũ rĩrĩ ti iratathi it is a spirit of the nation. So mbeca nĩ spirit ya bũrũri nĩ spirit ya bũrũri nwanyita nĩkĩo kĩandĩkĩtwo Bank of Kenya the currency of Kenya na ĩgekĩrwo managĩ maingĩ tarĩu ũngĩrora noti yothe ndikandĩ na noti haha ngũbundithie na kana yes haha hena noti ũngĩrora noti rĩ ĩno nĩ ya 1,000 wanyita nĩ noti ya 1,000 noti ĩno ya 1,000 nĩ nyandĩke 1,000 this is what qualifies this paper 1,000 ĩno nĩyo qualify karatathi gaka getwo 1,000 no ti qualified gwĩtwo mbeca wanyita kwandĩka 1,000 rĩ ti qualified gwĩtwo mbeca ĩtuĩkaga mbeca he kamũkururo ke haha karĩa tũroraga ũguo kamũcibi kau rĩu kau nĩko gamĩ-qualify yatuĩka mbeca rĩratuĩka bado no iratathi bado tondũ ĩno nĩ watermark wanyita ĩgacoka ĩkauma hau ĩkandĩkwo ĩgekĩrwo kĩraũni gĩa bũrũri nwanyita no ĩrambata no ĩrathiĩ cenjetie yauma hau rĩ ĩgacoka ĩkagĩa signature haha kĩanda ya governor wa Central Bank niho rĩu ũngĩona yandĩkĩtwo rĩtwa legal tender tondũ governor nĩekĩra kĩara thutha wa maũndũ maya mothe gwĩkĩrwo kĩraũni gĩkĩrwo yandĩkwo 1,000 ĩcoke ĩgĩe na kanyamũ gaka kamũkururo gaka na ĩcoke ĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo watermark ũngĩrora harĩa thĩiniĩ rĩ ũngĩka ũguo rĩ nĩ ũkuona wanyita noti ĩno rĩ nĩ tarĩ nyũmba ĩho no harĩ ũndũ ũkũmenyita ũkona nĩ njogu ĩna kũrĩa thĩiniĩ tarĩu githĩ ndũrona ũyũ nĩ mũrũthi arĩa andũ maroraga mũrũthi makona ũcio nĩ mũrũthi no rĩu warora rĩ mũrũthi ndũrawona nĩwanyita rĩu features iria ciĩkĩrĩtwo thĩiniĩ wa iratathi rĩrĩ nĩrĩo rĩgarũraga nyamũ ĩno ĩgatuĩka mbeca ũguo nĩ maroho mekĩrwo tarĩu haha hena mĩrũthi ĩrĩ ĩno haha ĩno nĩ mĩrũthi ĩrĩ na ngo na matimũ ũkore Kenyatta haha na KICC ndakwĩrire KICC nĩ kĩga kĩa bunda nĩwanyita na mũthea ũyũ rĩ ũyũ nĩwe ũnyitĩte bũrũri magongona make nĩmo manyitĩte bũrũri ũcoke haha rĩ weka ũguo rĩ
ni ukuona uyu ni muruthi uyu ni nyamu ya githaka ungika uguo ucoke urore haha ri ino ni parliament ma ni maroho mothe maitanitio na bururi nimo mekirwo haha maroho mothe roho wa parliament roho wa Kenyatta roho wa KICC roho wa miruthi niguo wekirwo handu hariku riu noti ino igekirwo muoyo Unanyita? Noti ni yagia muoyo, ni yagia na power ya kuhota gwika go transact business. Niguo. Tondu ndungi transact business na kindu kitari muoyo. Ndungihota. Unanyita? Nikio kwari na kindu getagwo barter trade. Barter trade ni gucenjania makuranagia indo. Riu nigetha noti ino, nigetha uhote kugura mugunda, no uhote kugura nyumba, no uhote kugura kiri, no nginya uhuthire kindu kiri muoyo. Ungieheria Jomo Kenyatta haha ri, noti ni yatiga gwitwo ya ngiri. Tondu roho mwe ni wehera. Ungieheria KICC ri, roho wa KICC ni wehera. Na roho wa KICC ni wotharia. Nikio urona mundu wothe wina noti ino mundurume mwiri wake no cangamukaga. Ungihutia tu mbeca ta riu ingikuheka mushara ka 10,000 20,000 mwiri waku ni ukwenja gwika atia kuvibrate tondu ena roho wa umaraya thiini wake tondu riria andu aya mekira kiga gia kiria ri kia bunda ri ni roho wa umaraya wekirwo handu hariku riu meaning atiriri kejekirega ya meaning atiriri mbeca ri thuguri oyo theitanitio na mbeca kana kindu haria mbeca iraingirira ri ni roho wa mbere mbeca ni twamba twamenya ni kindu ki muoyo ni kindu kina roho riu ri kuma haha nigetha mbeca yaingira na Naivasha ituikaga yaku inyitanaga na maroho ma Naivasha riu ikanjia kuria ati niki kirendio ni ng'ombe rendio niki kirendio ni nduke rendio ni kwa ukurendio riu igakorwo ni cianjia gucera kuu na njohi-ini na na umaraya-ini cikanja no ciauma riu ningi hau ciathie Mombasa ri nacio cikona wakinya wanyitira mbeca Mombasa wira kwa kuingia Mombasa ni rahisi kutoka ni ngumu ti kindu kingi gikugiragia ni mbeca icio ciathie Mombasa ri ni gukuoha cikuohaga kuu cigakuonia kwina raha cigakuonia kwina raha ya wauma mbeca ici nacio wathi nacio bururi ungi ri ni iregagwo tondu itire na roho wa bururi ucio iregagwo cina roho wa guku cina roho wa Kenya ukaigua noti ukaigua mundu wa Tanzania agakwira mimi tuhuthagira mbeca cia Kenya tondu no riu ugakora kwina noti ingi cino ni njamba nene gukira njamba ici ingi tondu riu dora nayo ni itikiritio ya thi ng'ima dora ni ikiritwo roho wa thi ng'ima Unanyita na pound ni ina roho wa thi euro ina roho wa thi no ugakora kwina kundu kungi pound ndiri na yani kundu kungi pound ingithieregwo ugethi kundu ta Russia pound ndirutaga wira wathi Russia dollar ndirutaga wira no ithire umikore handu ihithitwo muno tondu ku marutaga na nyamu cietagwo robo ri nacio ciukio cithamakaga kundu kuriku na nikio urona kwina mbara kati ya Israel ya America na mabururi ta Venezuela na Iran tondu Venezuela na Iran manyitanite na Russia meherie dollar market-ini mekire robo ikorwo niyo iraria kana yuan iria ya China ikorwo niyo iraria niyo ireka thuguri niyo iradetermine thogora wa maguta na niyo iradetermine thogora wa biashara Unanyita riu nikio nake America yambururukite kugitira roho wao ndukeherio market-ini Unanyita nikio marahura Irani bara ya Irani ti kindu kingi ni dollar ndikehere market-ini roho wao ndukehere market-ini tondu roho ucio niguo mahuthagira gwatha thi tondu dollar niyo irauga dollar niyo iguraga maguta niyo iguraga indo niyo ikaga maundu maria mangi riu magithie Venezuela makanyita Venezuela na makanyita tondu maguta maria me Venezuela no mahonie thi ng'ima makanyitwo nigetha dollar ndikaneherio ni rubo Unanyita magathire Iran nayo maguta maingi muno na yakanyitwo nigetha ndegekatia tondu already manyitete Saudi Arabia makanyita Kuwait makanyita Bahrain icio ciothe kuria kurutaga maguta ni manyitete riu kuu dollar ni iraria roho wa dollar ni uraria niguo Unanyita riu bare no ya Iran ri irari purpose ni undu wa kugitira dollar ndegeke atia tondu nao ni kwa mabururi manyitanite South Africa bururi wa Russia bururi wa China mabururi maingi tuwe maraita BRICS ri ni kweheria dollar wathani-ini marehe rubo ikorwo niyo iraria
Nwanyita macio nĩ mbara ya maroho na nĩkĩo tondũ rĩrĩa Amerika maronire nĩ matorio Irani nĩkĩo marokire Kenya marauga atĩ marenda gwaka quarantine ya Ebola no ti quarantine marenda gũkuhĩrĩria kĩrĩma nĩgetha frequencies cia kĩrĩma cia Mount Kenya tondũ Irani ĩrĩ irĩma cirĩ frequencies nene mũno ndũngĩhota kũrũa na Mũirani ũmũtorie no agagũtoria tondũ irĩma ciakwa nĩ irĩ power nĩ irĩ authority wanyita na nĩ irĩ spiritually ciĩna igũrũ mũno kĩrĩma kĩrĩa tukĩna hinya irĩma ici ciothe rĩ no kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩkĩo ũrona kũrĩa tuka nĩ ku quarantine gũgacoka America nĩ financete andũ a human right magathi gwĩka maandamano magathi kuga gũtira nĩgetha kũrathwo mũndũ na nĩgetha frequencies ici America makuhanĩrĩrie nacio nĩgetha mathondeke gũthugunda mbara ya gũthi kũhũra Irani macoke kũrĩa Irani makahũra Irani matahie hinya tũrĩa twarĩ kĩrĩma gwĩtahia hinya matahie hinya nĩgetha mathi makahũrane kũrĩa so it's a war of frequencies na a spiritual war Nwanyita rĩu tucoke thutha nĩgetha mbeca wathi Mombatha tondũ wauma Nairobi wauma na mbeca cia Nairobi ũgĩthi Mombatha wauma na mbeca cia Nairobi nĩgetha ũthiĩ ũkambĩrĩrie biacara kũrĩa no nginya ũtware mbeca ici cia Nairobi cia kinya Mombatha ũrute ũgongoni Mombatha ũrute sacrifice ũcitware kĩgongona-inĩ gĩa kũu kĩa Mombatha kana ndungata ĩna hoti wa bũrũri mũgima urute sacrifice warĩkia kũruta sacrifice rĩ ũcoke ũthiĩ ũkinyange magũrũ ũcere kũu ũrenda kũiga biacara ciaku kana ona taũni ng'ima ũngĩhota ũkinyange na magũrũ maku ũtarĩ na iratũ warĩkia gũkinyanga magũrũ maku ũtarĩ na iratũ ũcoke woye tĩri ũcio ũtware kũrĩ ndungata ti ndungata o ndungata mũthĩnjĩri Ngai mwarĩrie tĩri ũcio ũcoke ũrute sacrifice ĩngĩ ya kwarĩria tĩri ũrĩkũ ĩrĩa sacrifice ya mbere nĩ ya kũingĩra itũra nĩ ya kũringaringa hodi nwanyita nĩgetha itũra rĩkũhingũrĩre mũrango nĩgetha wanjie kũrĩha riboti rĩ nĩ gũkinyanga na makinya itũra rĩkamenya mũndũ arenda kanyamũ ga kũndũ kũrĩkũ nĩkuo gwĩtagwo gũprocess rĩu wetĩkĩrwo wathi na makinya wathiũrũrũka na makinya rĩ ũgacoka rĩu ũgeka atĩrĩrĩ ũkoya tĩri ũcio ugathi kwĩ mũthĩnjĩri Ngai akawarĩria akawĩra mwangie gũkũ na we tĩri mwangie gũkũ tandĩka na karamu gaku nĩ agũtherema gũkũ andĩka na karamu gaku nĩ agwĩtĩkĩrĩka gũkũ andĩka na karamu gaku nĩ ekũgĩa biacara andĩka na karamu gaku nĩ ekũgĩa kaũndũ fulani rĩu warĩkia gũkinyanĩria rĩu ikĩro icio hingo nĩguo ũngĩhingũra biacara tondũ tĩri nĩ wetĩkĩra nĩ waheo riboti na rĩu tĩri nĩ ũgũcooperate nawe nĩgetha biacara ĩno ũkũruta rĩ tondũ kũmĩrutĩra tĩri-inĩ ũcio rĩ biacara yothe ĩgagwĩtĩkĩra na ũkona nĩ wĩra nĩ wanjia gũtherema rĩu you can do it either na njĩra ya ũngai kana na njĩra ya ũrogi ũgo ũgathi kwa mũndũ mũgo nĩ ũgũthi kwa mũndũ mũgo maũndũ macio nĩ megwĩkĩka kana ũthi kwa njĩra ya Ngai nĩ megwĩkĩka no rĩu maũndũ ma ũgo disadvantage ya maũndũ ma ũgo advantage ya maũndũ ma ũgo ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkaga na ihenya no disadvantage rĩ ũgo naguo nĩ ũcokaga gũkũnjia gũgwĩtia indo ingĩ aya no thutha wa gwĩka maya mothe macio mekĩka rĩ makũnengera indo rĩ nĩ megũcoka ũgo ũcio nĩ ũthiraga na wathira rĩ ũgĩcoka kũgĩra ũngĩ rĩ rĩu nĩ ũkwanjia gwĩtio indo ingĩ nĩ ũgwĩtio mwana nĩ ũgwĩtio rĩu kĩndũ kĩ muoyo kĩndũ kĩna thakame nĩgetha mathiĩ na mbere ndagĩka ya mũthia raini ĩyo nĩ ĩgwĩtagia nginya we na ĩgakũnina wanyita no rĩu kwa Ngai wathi kwa mwena wa Ngai rĩ nĩ kĩrĩko nĩ covenant wĩkĩraga na Ngai ũkagĩa na nathiri na Ngai ũkamwĩra atĩrĩrĩ wĩra ũyũ rĩ tondũ nĩ wanengera rĩ tondũ Ngai nĩ agũtũma ũgakorwo nĩ ũrĩtie Ngai nĩkĩ gĩatũma ũhe wĩra ũyũ nake Ngai agakwĩra ndakũhe wĩra ũyũ tondũ nĩguo ũsavu ũthamaki-inĩ wakwa tondũ kĩrĩa gĩothe hingo ciothe tũkĩruta wĩra tũkĩhingũra kambuni ũkĩhingũra kabiacara wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wambe ũrie Ngai nĩkĩ gĩatũma wĩra ũhe wĩra ũyũ ndũkanathiĩ ũguo kwambĩrĩria tondũ wambĩrĩria wĩra ũkauga atĩ ndĩragĩa na bĩbaca gũtirĩ kĩndũ Ngai aheanaga gĩa tũhũ noguo naona kũrĩa kwa Ngoma nakuo gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ Ngai akũheaga wĩra focus na ũguo nĩguo wĩtagwo kwanjia kũgĩa na ũhotani focus 100% wĩra ũyũ nĩkĩ gĩatũma Ngai anengere wambe ũmenye wĩra waneo nĩ Ngai waneo wĩra nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũserve kingdom yake
Uguo the first priority na principle ya wĩra ũyũ nĩ gũcabu kĩgongona kĩa Ngai. Atĩ maciaro marĩa ũrĩonaga thĩinĩ wa wĩra ũyũ ũrĩ matũmagĩra gũcabu kĩgongona kĩa Ngai. Nĩgetha nake Ngai akenio nĩ wĩra waku, oye wĩra ũcio aũthiĩ na mbere na kũũtheremia, nĩgetha nawe ũthiĩ na mbere na gũcabu kĩgongona gĩake. Nĩgetha kĩgongona gĩake gĩthiĩ na mbere na gũtonga, gũtherema na gũkorwo na indo nyingĩ. Rĩu haha kwambĩrĩria-inĩ wĩra-rĩ, nĩho ũgĩaga na kĩũria gĩa kũũria Ngai, wĩra ũyũ ũranengera wĩ wake, ũranengera njĩke atĩa naguo. The first priority na first thinking ya wĩra waku, ndũbatiĩ wĩthondeke wĩra wĩgune. Aca. Wanyita, wĩra wothe Ngai akũnengera ti wĩgune, nĩ ũgune kĩgongona gĩake. Hau nĩho mũndũ rĩu atherema, tondũ Ngai nĩamenya ũrĩ mũrata wake, ndũrĩ mũici, ndũrĩ mũria ng'ũrũ. Rĩu kumania na hau, any business you set, ĩkorwo nĩ business ũraseti in the reasoning ya gwaka ũthamaki wa Ngai, ti dini ya Ngai, gwaka ũthamaki wa Ngai. Nĩgetha tondũ Ngai ahũthagĩra andũ gwaka ũthamaki wake. Na rĩu nĩkĩo akũhe wĩra, ũgĩe na ũndũ wa kwendagia mĩgũnda, ũgĩe na nduka, ũgĩe na kĩndũ kĩna, wendagie kĩndũ fulani, kĩũndũ kĩu gĩathondekwo wanengerwo nĩgetha gĩteithĩrĩrie wĩra wake. Tondũ Ngai ahũthagĩra andũ na ngoma ahũthagĩra andũ. Ũguo any form of a business, it is for the empowerment of the kingdom. Nwanyita? Any form. Na nĩkĩo twanjia harĩa, twanjia na magongona. Tweka magongona kuma kwanyu, woka nginya Nairobi, nĩ wamba wamenya mbeca ici bado nĩ kĩgongona. Nĩguo. Tondũ mbeca nĩ kĩgongona, na nĩ kĩndũ kĩrĩ muoyo. Na kĩndũ kĩu kĩrĩ muoyo gĩkagĩrwo atĩa? Nĩ makinya marĩkũ kĩoyagĩrwo nĩgetha gĩtĩkĩre, nĩgetha kĩrute wĩra. Nwanyita? Wathiĩ itũra rĩu ũgwĩka atĩa? Nĩndagũtarĩria. Wauma wĩka ũguo ũgathiĩ kwĩ mũgongoni, mũgacoka mũkaria na tĩri, ũkamenya nĩ warĩkia gũthondeka kĩgwanja nĩgetha Ngai onekane. Nĩguo. Nwanyita? Ngai arĩkia kuonekana kumania na rĩu hau-rĩ, rĩu hau nĩho wanjagia ũkerĩra Ngai, ũkagĩa na nathiri na Ngai. Atĩ wĩra ũyũ wao tondũ nĩ ũkũũrathima-rĩ, nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩndĩtwaraga, maruta maya nĩndĩtwaraga, na nĩngũrũgama na kĩgongona, nĩngũrũgama na andũ aku, nĩngũrũgama na ndungata ciaku, nĩngũrũgama na kĩ. Na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wa gũteithĩrĩria kũrũgama hau kana gũkinya hau, mũthĩnjĩri ũcio ndarekagio. Ũthiĩ na mbere na kũmũtungata ona. Ũthiĩ na mbere kũmũtungata, tondũ nĩwe ũrĩaragia. Ũngĩthoma ibuku rĩa Second Chronicles ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Maũndũ ma tene 10:20-rĩ, maũndũ ma tene wa kerĩ 20, tũthiĩ hau nginya chapter 19 ĩkauga atĩrĩrĩ, nao Alawii o arĩa a ciana cia Akohathu. Alawii nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa a ciana a Kohathu, ona ciana cia Akora makĩrũgama nĩguo magoce Jehova. Makĩrũgama nĩgetha magoce Jehova, Ngai wa Isiraeli. Manĩrĩire na mĩgambo mĩnene mũno, nao makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, makiumagara magĩthiĩ werũ-inĩ wa Tekoa. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa magwatire gũthiĩ na mbere, Jehoshafatu akĩrũgama akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ a Juda. Ta thikĩrĩriai inyuĩ a Juda. Ona inyuĩ andũ arĩa matũũraga Jerusalemu. Ona andũ arĩa matũũraga Jerusalemu. Ĩtĩkiai Jehova Ngai wanyu. Ĩtĩkiai Jehova Ngai wanyu. Na mũgũtũũra mwĩhandĩte. Na mũgũtũũra mwĩhandĩte. Abarũgamĩre hau. Ĩtĩkiai Jehova wanyu na mũgũtũũra mwĩhandĩte. Process ĩyo yothe ndagũtarĩria-rĩ, nĩ ya gwĩtĩkia Jehova nĩgetha akũhande. Tũthiĩ na mbere. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, ningĩ ĩtĩkiai anabii ake. Ningĩ ĩtĩkiai anabii ake. Na mũgũtũũra mũgacĩire. Mũgũtũũra mũrĩ agacĩru. Ũguo kũgacĩra gwaku nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũnake. Nĩwe ũkuĩte kĩrathimo kĩa ũgacĩru. Nake Ngai ena kĩrathimo gĩa gũkũhanda. Ngai akũhanda-rĩ, agũtũmagĩra mũnabii. Nĩgetha mũnabii ũyũ-rĩ, nĩwe ũgũkũgacĩrithia. Yani ũtheremu waku, ũgacĩrĩku waku wa wĩra nĩ mũnabii ũyũ. Mũnabii mwanjania nake. Ũyũ mwanjania nake. Kana ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gũikara rungu rwake. Ũrĩa ũrĩkũrĩithagia. Ũcio nĩwe wĩna success yaku. Ũcio nĩwe wĩna marũa maku ma gũtherema biacara yaku, wĩra waku, mĩtũrĩre waku. Ũcio nĩwe ũgũtherimithagia. Nĩkĩo wonaga ndauma haha rũcinĩ rĩmwe ũkona ndambata kĩrĩma ndĩna kĩristi kĩa maũndũ kĩa andũ. Tondũ thiaga kĩrĩma
guthoma o ritwa ria mundu ngiraga Ngai murathime mungathoma ritwa ria ng'ania ni mubiacara ngera Ngai mwitikire murathime ni ndahingurithia wira wake ndahingurithia wira wake wa nyama ndahingurithia wira wake kina na riu o biacara ngamiariria nigetha nacio irathimo cia Ngai cigoka biacara-ini iyo tondu ucio ni ugaciriragia tondu ni waragia na Ngai aga communicate na Ngai on your behalf agakugacĩrithiria wĩra waku. Number 2, factor ĩngĩ ĩtũmaga mũndũ athereme o wĩra nĩ ũrĩ mwĩto waguo tofauti. Tondũ mũndũ wa kwendia nduka wĩra wake wa kwendia nduka thũgũrĩ ya nduka tio thũgũrĩ ya wendia wa indo cina thakame. Nĩguo wanyita na tiguo mũndũ ũcio wendagia wĩra wa kwendia ng'ũndũ kana mĩgũnda. Andũ acio nĩ tofauti, magongona macio nĩ tofauti. Tondũ wa mbere kwendia kĩndũ kĩa thakame nĩ ũrabatara gũkorwo ũrutĩte kĩndũ gĩa thakame. Nita igongona-inĩ. Nĩ wanyita? Ũrute tondũ ũradiri na thakame na thakame hingo ciothe ĩkoragwo ĩ covenant. Nĩ wanyita? Kĩndũ gĩothe ũradiri nakĩo kĩna thakame nĩ thakame ĩno nĩ ĩrĩ na covenant ũradiri na kĩgongona kia thakame. Uguo no nginya o address biacara ĩyo na njĩra ya ũgongoni wa thakame. Wanyita wakauma hau ri wadiri na tĩri naguo tĩri nĩ inheritance. Urithi urithi kana inheritance kana ugai nĩrĩo igai. Uguo tĩri nĩ ũrĩ power nene na ũgongoni wa tĩri nĩ ũrĩ power nene tondũ nĩ covenant yaku na Ngai. Rĩu magongona mothe metanĩtio na tĩri nĩ marĩ mbara nene mũno. Thũgũrĩ o yothe ĩtanĩtio na tĩri nĩ ĩrĩ mbara nene mũno. Na hĩndĩ ciothe ũkĩruta biacara ya tĩri nĩ wagĩrĩirwo kwamba ku address historical background ya kwanyu na tĩri. Maũndũ ma kwanyu. Wambe ũthiĩ wa address maũndũ ma kwanyu na tĩri. Mbara ya kwanyu na tĩri. Nĩ wanyita? Kana nĩ kwarĩ mũndũ kwanyu nĩ kwarĩ mũruithia. Nĩ wanyita? Kwanyu nĩ kwarĩ na mũgongoni. Kwanyu nĩ kwarĩ na mũndũ wa mbũgũ. Kwanyu nĩ kwarĩ kwanagĩa na mbara. Tĩri ũcio wanyu wanaitĩrwo thakame. Nĩ wanyita? U address maũndũ macio mothe. Tondũ wako kwanyu nĩ kwarĩ njohi nĩ yaitirwo thĩ ĩgĩitĩrwo ngomi. Wako kwanyu nĩ kwarĩ na ũgongoni kwĩ mbũri ciathĩnjirwo. Wako kwarĩ na mũndũ waruithagia kwĩ thakame ya andũ ĩitĩkĩte kũu. Gwagĩkorwo nĩ kwarĩ na mbara gũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa mũgũnda ũcio kwĩna kĩũndũ gĩa kũu. Rĩu wambe wenjere history ya kwanyu na tĩri. Andũ a kwanyu rĩ manakorwo ndũgũ na tĩri kana manakorwo makĩrũa na tĩri kana tĩri wana marega. Wanyita? Ũngĩkorwo tĩri wa some of those factors ndagweta tondũ nĩ nyingĩ. Factors icio ũngĩkora ĩmwe yao ĩ kwanyu ũngĩthiĩ kũruta thũgũrĩ ya kwendia mũgũnda ndĩgagwĩtĩkĩra. Either ũrĩendagia mũgũnda ũkarĩa mbeca icio ciothe cigathira ndũngĩmenya kũrĩa ciathiĩ itingĩgũteithia. Nada ũkũrĩa ciothe cithire. Wanyita? Kana gũthiĩ ũgũre mũgũnda ũigwe nĩ wagĩa cira. Wanyita? Cira ũcio ũthiĩ mĩaka 30. Kana ũthiĩ ũgũre mũgũnda ũtunywo wenderio rĩera. Kana ũgũre mũgũnda rĩrĩ wagũra mũgũnda warĩkia ũroke gũkua. Andũ reke ngũrie kĩũria gĩkĩ tondũ ndaririkana he mũthuri ararĩ na ĩka ya mũgũnda. Ĩka ĩno ĩmwe rĩ aramĩendia ciringi 700,000. Within 1 week ũndũ ũcio ndarĩ na kĩndũ. No ũkorwo nĩ factor icio. Nĩ factor icio ndĩrakwĩra itingĩgwĩtĩkĩria tondũ ndũrĩ rũtha mũtirĩ ndũgũ na tĩri. Na mbeca icio ũngĩendia mũgũnda ũthiĩ ũige biacara ĩyo no ĩkũgũa. Mbeca icio ũngĩendia mũgũnda ũrĩhe ciana school fees ndũkarĩkia kũhũrĩra school fees. Ũkũrĩha school fees na mbeca cithire ũcoke thĩna-inĩ tondũ harĩ restriction ũkoragwo nayo yĩgiĩ tĩri. Nĩ wanyita? Na mũndũ angĩgoka gũkungĩrie wara kana woye tĩri ũtware kĩgongona-inĩ ũhothe kĩgongona-inĩ mũndũ ũngĩ acoke ũkĩagarũrũke arivaci ũhoro ũcio. Nĩ wanyita? Kũ reverse tu nake nĩ arivaci maica make. Kĩrĩa arutire nĩ ũndũ wa ũgongoni ũcio rĩ gĩtikũnina wiki 2 gĩtamũgũthĩte.
Tariu warutaga nigetha tondu kwanyu ni kwagĩa na ikuũ, kwanyu ni kwagĩa na ndwari, alafu ucoke ukinya handu uge ni ndiraricokirwo. Immediately kuruta kiugo ni ndiraricokirwo, ũgĩthi kũnina mĩeri 2 kana thikũ cigana ũna, ndwari ĩyo ĩgagũcokera kana maũndũ macio ũrarũaga namo, na matigũcoka marĩ single, megũka marĩ double. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, ĩyo nĩ thogora ya tĩri. Kwendia nyũmba, kwendia tĩri, kwendia kĩndũ gĩothe kiumĩte mũgũnda, mbembe, mboco, indo icio ciothe itingĩkũguna, ona iria ũngĩtuĩka wa kũhendania narĩo. Nĩwanyita? Rĩtingĩkũguna nĩ kũrĩa rĩkũrĩaga. Iria. Koguo na matuĩkaga aya mekagĩrĩra maĩ, matigunĩkaga, mena mĩrimũ kwao ya cancer, mena mĩrimũ kwao ya pressure, cukari, mĩrimũ ĩrĩaga mbeca kwao ndĩagaga. Nĩwanyita? Ndĩagaga, ĩtũraga kũu tondũ maĩ marĩa rĩ macokaga maĩ. Nĩwanyita? Rĩu kuma warĩkia kũmenya maũndũ macio, ĩyo nĩ thogora ya kĩ? Ya ĩtanĩtio na tĩri. Nĩkĩo rĩrĩa ndĩmwĩraga twanyitire mĩgũnda ya nagũkũ twambire gũthĩnja mbũri nĩgetha tũgũre tĩri ũcio ũkorwo wĩ mwena witũ. Nĩguo. Nĩwanyita? Nĩgetha tũkĩwendia tũrendia wĩ witũ. Nĩtwamba kũũtunyũkithia moko-inĩ ma andũ arĩa angĩ. Rĩu agagĩcoka haha hangĩ, mũndũ ũgwĩtwo rĩu thogora ĩyo nĩ ya tĩri, tuge tũthiĩ thogora ya tuona ũhoro wa nyamũ cia nyamũ, thakame nayo ũrĩa mũndũ ekaga, na thogora ingĩ nyingĩ ũrĩa ciĩkaga international, local na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu rĩ, nĩwarĩkia kũ-direct wĩra ũyũ, focus ya wĩra ũyũ wa focus na Ngai. Ndĩrathũkũma Ngai nĩgetha ndũgamie wĩra waku, na ĩkorwo genuine tondũ nĩ mwandĩkanĩra na Ngai, na nĩ andĩka ngirimiti, na tĩri nĩ wero wandĩke atĩ mũndũ ũyũ rĩ, biacara ĩno arĩrutaga tondũ nĩ egũrũgama na kĩgongona gĩakwa. Rĩu kũruta kũu rĩ nĩ kwandĩkwo atĩ ũyũ, rĩu tĩri ũgacoka gũgweterera nginya rĩrĩa mwenyewe ũkendia mbeca cia mbere, ũgũcũthĩrĩirie ũguo mena Ngai, magũcũthĩrĩirie ũguo mone ũrĩa ũgwĩka. Rĩu wauma hau wa mbeca cia mbere ũgathiĩ ũkemba kwĩrathima. Nĩkĩo igua magetha ma mbere nĩ ma Ngai. Na rĩu mũndũ ũyũ handũ ha kũrehe magetha ma mbere ambaga kwĩrathima, agathiĩ akagũra gakari kega, akagũra gakuo kega, ageka tũmaũndũ, mbeca icio itikũmũteithia. Nĩwanyita? Mbeca icio itikũmũteithia, ũndũ ũcio eka ndũkũmũteithia, no na kũu gĩkagia kuga kĩhumo gĩa kũgũa gwaku. Ũgoka rĩu kĩu nĩ kĩambĩrĩria tondũ nĩwahenia Ngai. Rĩu Ngai nake rĩ athamaga na indo ciake agagũtiga hau wĩ ika. Tĩri naguo ũgakĩrwo atĩrĩrĩ, githĩ ndwakĩona ũrĩa twekwo? Eherera mũndũ ũcio, naguo tĩri ũgakweherera, ũkanjia gũthĩna. Nĩwanyita? Rĩu tũthiĩ batha. Nĩgetha ũthereme rĩ, na nĩgetha ũndũ ũyũ ũwĩtĩkĩre kana ũrute wĩra rĩ, ũrore Mũithĩramu ekaga atĩa. Mũithĩramu harĩa hothe ahingũrĩte nduka rĩ, nĩ arĩ handũ ahoyagĩra Ngai. Nĩ arĩ ihoero hau. Rĩu biacara-inĩ yaku yothe kana wĩra-inĩ waku wothe harĩa wĩkagĩra thũgũrĩ yaku, nĩ ũbatiĩ gũkorwo na handũ ũhatue kĩgongona. Hagũcokagĩria ngatho. Hagũthiĩ tondũ weka kĩgongona thĩinĩ wa biacara yaku, kĩgongona nĩkĩo kĩrũagĩrĩra andũ. Akũrinũ mainaga makauga atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩtũmaga andũ maimio kombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ũguo kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ maumio kombo-inĩ. Nakĩo kĩgongona gĩtuĩkaga kĩgongona weta mũthĩnjĩri Ngai, ũkaruta hako, magongona ma njino, ũkahaka Ngai na magongona make na indo ciake, ũgacoka mũkagĩa na ihoya hau, mũkarathima handũ hau, nĩgetha hau hatuĩke handũ hathingu harĩa Ngai mũrĩaranagĩria na Ngai. Rĩu nĩ warehe presence ya Ngai thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku, thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ warehe presence ya Ngai thĩinĩ wa biacara ĩyo ũraruta. So handũ haha rĩ, no nginya ũrehe mũthĩnjĩri Ngai. No nginya ũrehe mũthĩnjĩri Ngai. Hatirĩ handũ ũgũthiĩ gwĩka maũndũ maya mothe hatarĩ na mũthĩnjĩri Ngai, tondũ we ndũngĩthĩnjĩra. Ndũngĩhota. Nĩwanyita? Rĩu warĩkia kũruta macio mothe na warehe mũthĩnjĩri Ngai rĩ, na mwaruta igongona, mwaruta sacrifice rĩ, mũthĩnjĩri Ngai akahamũra hagatuĩka handũ hathingu nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Rĩu o hwaĩ-inĩ o mũthenya rĩrĩa ũrĩthiaga kũhoya hau rĩ, ũkaruta sadaka yaku ũgekĩra hau, ũkaigĩrĩra hau. Rũciũ rĩngĩ ũkaruta sadaka ũkaigĩrĩra hau, nginya mũthenya ũrĩa ũthiaga kĩgongona-inĩ ũkoya sadaka ĩyo yothe ũkamĩtwara kĩgongona-inĩ. Kũu nĩ wakirĩrĩria irathimo thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku na mĩĩkĩre yaku ya maũndũ na mĩthiĩre yaku ya maũndũ. So after kũhoya ũkaruta sadaka. Ũkaruta sadaka, na no nginya handũ hau warutĩra sadaka handedicatwo. Ũrehe mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha adedicate
tondu o kigongona giekeka handu ni gikoragwo na mandate. Nwanyita riu muthĩnjĩri Ngai niwe ũka ahe kigongona kiu mandate. Ona okorwo ni ngari yaku gĩtĩ-inĩ gĩaku hau waikaragira koragwo wi taxi driver, wi matatu driver, kiu nikio kigongona gĩaku. Ndukanetĩkĩre gĩthahio kana gĩthahio ni mũndũ ũngĩ. Hau wikaragira, hau niho waragia na Ngai, hau niho ũthiaga ũkĩraga Ngai ũndũ. That is now the altar. Tondu hau niho wahe hatuĩka hagĩa na mandate ya communicate spiritually on your behalf. Na nikio gĩtũmaga kĩke atĩa gĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Na biacara yothe no nginya ũmĩhe rĩtwa. Nwanyita wamĩhe rĩtwa nĩgetha rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa nĩ rĩrĩ ũhoti. Rĩu harĩ rĩtwa ũngĩhe biacara ĩgwe nĩ ũndũ wa rĩtwa. Na he rĩtwa ũngĩmĩhe ũkorwo nĩ yarũgama tondũ rĩtwa nĩ riuga. Ũngĩrora Jabesu rĩ, Jabesu rĩrĩa aheirwo rĩtwa rĩna ruo agĩthiĩ kũrĩ Ngai akĩra Ngai ndathima njaramĩria mĩhaka ngitĩra kuma kũrĩ thũ. Ũguo rĩtwa nĩ rĩtũmaga wage kũrathimĩka, ũhũrwo nĩ thũ, wage kwarama. Rĩtwa nĩ muhimu mũno. To gũthiĩ ũpiki kĩrĩtwa oro ũguo. Aca rĩtwa nĩ muhimu mũno. Nĩkĩo andũ aingĩ wonaga meyandĩkaga marĩtwa mao, marĩtwa ma ciana ciao, marĩtwa ma mũhĩrĩga wao, marĩtwa ma itũra rĩa kwao. Tondũ nĩ ara associate development na itũra rĩa kwao. Ũguo gũtirĩ biacara ĩtarĩ rĩtwa tondũ ũkĩmĩgweta kũrĩ Ngai ũgwetaga rĩtwa rĩa biacara ĩyo tondũ Ngai egũ-communicate na rĩtwa rĩu. Either ũkũmĩtwa rĩtwa rĩaku Mwangi nĩgetha Ngai a-communicate na rĩtwa rĩa Mwangi, kana rĩtwa Bethel tondũ egũ-communicate na rĩtwa rĩa Bethel, rĩtwa Mũbwabũ tondũ egũ-communicate na Mũbwabũ. Nĩkĩonaga tarĩu ũngĩrora thĩinĩ wa kambuni citũ iria tũkoragwo iciakwa iria ngoragwo nacio rĩ, Bethel igũrũ mũno tondũ nĩ the house of the Lord. Nanyita nĩ harĩa Jacob akomire ũguo akĩona araika makĩambata magĩikũrũkaga ũguo makĩrehaga irathimo. Na ũngĩrora rĩtwa Mũbwabũ rĩ, nĩ rĩtwa mũfarume wa amani. Nanyita icio disconnected na kĩ? Na Ngai. Nanyita ũngĩ-connect kĩndũ gĩothe na Ngai rĩ, arabu ũcoke ũgĩtware kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, kĩndũ kĩu nĩ gĩkoragwo kĩna ũhũthũ, gĩkaga maũndũ ma naihenya mũno. Na maũndũ make makagĩrĩra. Ũcoke ume hau ũthiĩ ũdedicate kĩgongona kĩu. Gũthiĩ gũkĩneana kũrĩ Ngai. Ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Solomon rĩrĩa akĩire Ngai kĩgongona nĩ acokire agĩthiĩ akĩruta magongona, akĩruta mbũri 144 na ng'ombe 12,000 agĩthiĩ agĩciruta irĩ igongona thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na akĩaria mĩario ya kũdedicate handũ hau agĩtuĩka handũ hathingu nĩ ũndũ wa ũgongoni wa Ngai. Ningĩ agĩcoka hingo ciothe wahingũra biacara ũkirĩtaga agenda ya wĩra ũcio. Nĩ twakwarĩtie ũhoro ũcio mbere-inĩ no reke ndĩũteterithie rĩngĩ. Ũkirĩtaga agenda ya ũhoro ũcio. Agenda ya ũhoro ũcio nĩ kĩĩ? Nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo dominion. Atĩ waingĩra itũra rĩu nĩ woka kũ-dominate. Ndũroka gũkorwo namba igĩrĩ, ũroka gũkorwo namba ĩmwe. Namba 2 nĩ kuoya power. Nĩkĩo woya tĩri, nĩkĩo wakinyaga makinya marĩa mothe wakinyaga nĩgetha woye power ya Ngai. Na namba 3 nĩ ũgũkũra, nĩkĩo ũgakorwo wĩna mũnabii nĩgetha ũkũre ũgacĩrĩke. Nginyagia hau tũrĩ wĩna kĩũria ũngĩnjũria? Nginyagia hau tũrĩ rĩ, ngũigua ta ngũiganĩra tondũ ndarora na ciũria ciothe nyuma nacio kĩongo rĩ. Nĩ njoketie. Rĩu wacoka namba ya mũico tũrekeria ya mũico, warĩkia kũrũgamia kambuni ĩyo ũgathondeka kĩndũ gĩtagwo objectives. Objectives nĩ rĩrĩ, ũkera Ngai, rĩu hau nĩ mũgũthiĩ kũrĩ Ngai wĩre Ngai atĩ handũ haha nĩ tũrĩcemanagia ho tũkahoya. Na kĩrĩa tũrĩonaga haha rĩ nĩ tũrĩteithagia wĩra waku, kana kĩrĩa ndĩrĩonaga rĩ nĩ ndĩteithagia wĩra waku. Gũteithia wĩra waku to gũteithia kanitha ĩrĩa ũthiaga. Nĩ ũkaigua kanitha fulani ĩna gathĩna, ĩna harambĩ, ũkanyita ngiri ciaku 5 ũgatũma kũu. Nĩ ũkaigua mũtumia fulani nĩ arahĩrĩirwo nĩ nyũmba, ũkoya mbeca ciaku ũgaikia kũu. Ũkaigua mwana fulani nĩ aingatirwo thukuru ti waku, ũkanyita mbeca ũgaikia, ũketa mwana cio kana ũgeta mũciari wake ũkamũhe 10,000, 5,000 ũgaikĩrĩria. Na angĩkorwo nĩ ũhoti wa kũrĩha ciothe ũkarĩha. Ũkũ nĩkuo rĩu kũruta wĩra wa Ngai. Nĩkĩo werire icio nĩcio objectives. No nginya wĩre Ngai objectives cia wĩra wakwa ũyũ ũrahe rĩ, maũndũ maya nĩmo ndĩkaga
Riu Ngai rĩ nĩ agũcũthagĩrĩria wanjia kũmeka nĩ arĩ kũheaga nyingĩ na nĩ arĩ gũtũmagĩra andũ aingĩ mũno agũteithia na nĩ arĩ kũheaga nyingĩ biũ cia nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũteithia nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmũteithia wĩra wake gũkũ thĩ. Wĩ matũ nĩ aigua. Wĩ matũ nĩ aigua? Ĩyo nĩ tabarĩra ya kĩ? Nĩ tabarĩra ya thũgũrĩ na magongona. Ĩyo tũrĩkoragwo nayo o mũthenya wa Monday, sometimes nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ live na nĩ tũrĩkwĩraga tũgagũtarĩria. Na ũkorwo na gĩkĩũria we mũhũri wa biacara, nĩ ndĩ na ũgĩ wĩho Ngai ahete wa gũkũnyitĩrĩra, wa gũgũtara na kuonania ũrĩa magongona marutaga wĩra na ũrĩa ũbatiĩ kũruta wĩra wa Ngai kana wĩra ũcio Ngai akũnengerete nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa Ngai na nĩgetha wĩra waku ũthereme. Na nĩgetha rĩu nĩ tũkaria next topic nĩ tũkaria wĩra waku rĩ ũhotaga gũtonywo atĩa nĩ arogi kana nĩ agongoni kana nĩ aruti magongona arĩa makoragwo mahũranaga na wĩra wa mũndũ nginya ũkagwa. Nĩkĩ gĩtũmaga ũthĩne, nĩkĩ gĩtũmaga wage, nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo wĩ kĩo kĩingĩ mũno no indo nduonaga maciaro ma wĩra waku. Ĩyo nĩyo tabarĩra ĩngĩ next ũngĩkorwo na ciũria cia kũria na ũngĩkorwo na comment ũngĩtũ comment nacio nĩ ndagũthaitha tu no ũtwandĩkĩre na nĩ tũgũgagũcokeria hingo ĩyo. Ũguo keep it safe, keep it nice, keep it decent, keep it perfect. Nĩ niĩ waku Ndũra wa Warũingĩ na gũtangĩria ũguo nĩ ingĩkwĩrĩte. Ngoragwo kanitha-inĩ wĩtagwo Crusaders for Christ kana The Synagogue thĩinĩ wa Nairobi nyũmba ya Coffee Plaza nĩkuo hunjagia. Na ngoragwo kuo kuma Jumatatũ nginya Sunday all through ngoragwo kuo na nĩ tũkoragwo na mũthenya wa niĩ gũkuona kwaria nawe nĩgetha ngagũtara maũndũ-inĩ ta macio twaria namo. Ũguo keep it safe, keep it nice. Namba ciakwa nĩcio icio. Thank you. God bless you. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria niĩ ndĩmere atĩrĩrĩ, wĩ matũ nĩ aigua, nĩ tabarĩra njega na nĩ tabarĩra ĩna wathi mwerũ ĩyo kwanja. Rĩu ndũgakĩrorere wika, tuĩka wa kũmĩ share na subscribe. Thank you.